nigetha mathie polling station makagerengero nigetha wone utongoria tondu utongoria ndutagiririo mai ta muti na utongoria ti kugurwo guragwo ati utuike ati andu acio mathi marwa morage andu ona andu ngikorwo gikena ugitongoria andu membirira tondu andu acio matitongoragio. So I think to me what I can tell andu a gwitu na Ikuru tondu ko gwitu ni ngurire town iyo njiarirwo kwa Jau Bondeni atane at home ogwo mundu ucio ni ndimui ni tukihoro utongoria wa Ikuru. Andu a gwitu ni mendete thayu ungimahe thayu gwitu ni kuri athuri taria nyonaga Muranga metagwo Mount Kenya Shapers ni turi athuri aria metagwo opinion shapers neo tuthia tugaikara thi nao magatuhe direction no gukiri andu maregaga athuri acio na ni tukoretwo na thina na muthuri ukuma oke na Ikuru thiku icio koretwo thiku nyinyi muno ni ahotete ku make a very big impact in terms of security ginya mundu uria munini muno ni araigwa na Ikuru kuna mundu okire gutuma magia na thayo wa security so ogo auga haria we kunyitwo ni borithi tondu ungirora gikaria ararugama Nakuru West Nakuru East neo Nakuru town na Nakuru haria naka mwisho kinyaga 58 ogwo ni kuga atiriri ni megutumite andu mathie ginya Bahati constituency Bahati niyo koragwo ari mwisho haria 58 Nakuru High niyo koragwo ari mwisho wa Nakuru East na Bahati kuma na kuguthie na kurugongo gwothe ni Bahati so that means ni mundu rauma gwake agathie ginya kwene gutwara ngui kundu gutari ngui na noguo tukugite atiriri ni kuri atongoria matenda kuona andu mahorerete no ginya mamogite nigetha kugie bara na no tuiguire ginya atongoria makiuga thirikari ni renda kuruithia andu ni rarekia reflect cia kuga ni megwika na ni fear iria turari horo wayo ya riri ni kuri mundu gutungumana no ndeharirie haria kugwa no ria kugwa ndeke mutungire tuthie nyinge mwena wa Embu o hanini tu kidogo tuthie mwena wa Embu tuigwe nakuo mwena ucio ria kuhana Julius Kareithi niwe we mwena ucio Kareithi mwena wa Embu niki nakuo kumwatokeria ni wega muno Jenga na otoguo tu tukoretwo tugitariria uhoro uyu ni ati tukoretwo tugithiururuka thiini wa matura matiganite kaunti-ini ya Embu thiini wa icigo inya ciothe cia ubunge gukorwo tukirora kana tukirumanirira na mutaratara uyu wa gucuka miti kuria aikia a kura matanyihiire 300,000 maranyita itemi gukorwo magituithania atongoria thiini wa ituru itiganite na aria marugamite thiini na ciama itiganite. Jenga kwa ihinda riri tumite kundu gwitagwo kana itura ritagwo Ngire twacoka twambata uguo tuka ginya itura ritagwo Mugwa Jogu twoka uguo ginya itura ringi ritagwo Kabugwa Kanyama twacoka kumirira thiini wa itura ria Iciara guku ni muhaka-ini wa kaunti ya Embu na Tharaka Nithi. Kwa ihinda riri turi thiini wa cukuru wa muthingi wa St Kizito kuria mihango ino ya wiki ya kura irathi na mbere no twakora aikia akura aige kana gicunji kinene kia aikia akura aria meandikithĩtie na ceceni ino aikia akura matanyihiire 328 nio manyite nio mandikithĩtio thiini wa giceceni giki na gatagati kao aikia akura 413 ni mareketie kunyita itemi na gutuithania atongoria ao na njira ya gucuka miti yao na njira itiganite na ria tuguthiuruka thiini wa matura maya muira tuthie thiini wa gitariro kinene gia kura ici kuria tauni-ini ya Embu thukuru-ini wa airetu wa Kangaru ni tukuroraga mehariria kana kuri maundu makiumirite na uhoro wa mani ati kaunti-ini ya Embu gutiri maundu makiumirite maria magikigweta tu no makorwo makihingisha mutaratara wa ithurano aria mararugamirira mihango ino magatarire kuiganira nayo na maabitha IBC no magitariria kuiganira na mutaratara uria marakorwo makihuthira thiini wa gutwara a Kenya mutaratara-ini wa gukorwo magicuka miti na uguo ona ugitiri ugaikaigirwo na gikiro kiiguru muno ona gutuika thiini wa matura mamwe ni turakoretwo twaria na uria ukirugamirire mihango ino kaunti-ini no Agnes Mutisia na utariria ati ona gutuika kuri kundu gutiganite kurai na thina wa network ta kutuma mwena wa Ngire na kukianda kiu uhoro ucio IBC ni ethete mutaratara uria maratathi mau kana kura ici gucoka gukinya thiini wa gitariro kinene hatari na muhinga ona umwe ndina umwe wa mukenyora ndakora thiini wa giceceni giki ukire kuhura kura tene muno atiga mutumia wake akimatha na riu acoka kumurehe amwira riu no nginyagia tuke ucuke muti waku tucoke ginya muci tweterere mumirira labda no tuyote kwaraniria nawe undaririe ritwa riaku na wende ona ni ucukire muti waku tene ona mbere ya mutumia waku uraigua atia kwa ihinda riri na no iganire na mitaratara ino pakwe anda nembe kandeta no la korathi ndionete kwina thina yoyote gwikia ri wakura
kora ukanenda ukiretene na ekia kura yakwa no ndora kora matanite mucie namba gutiga mutumia no na mucera riu niguo tuke turekiria tondu gutena raini muri taikari ya Embu ni muri ugo muiganire na mitaratara ino kana handu muri ugo muhatikito mitaratara ino kana handu muri ugo muhatikito mitaratara kina thina muno ati andu engi muno mena thina wa ciara gukini kwe machine ena thina tugecira maybe in future machwe another alternative ire gakorwa ena guspidisha tondu raini ira ya vega kinywa kuria amwe ni akoro mena thina ciara itiramateka machinire thina ira tonde niyo abingi bakorwo metirire kura cia gicigo giki makiria gikihakanite na tharakanithi inyue hwaini mwetirire maumirira na njira nene ne tometer na njira nene obvious no nginya kore ni turenda kumenya uria tubangite kana gukathigwo mandu ta mau ngwendithirie mawega njenga macio no mawoni ma mundu umwe ura twakorera thiini wa giceceni giki na otoguo atariria tumwe twa maundu turia tunini tukoretwo tukigia aiki ya kura thiini wa gicigo giki ni tariu tukutuma riu thiini wa ceceni imwe ya abana kundu gutiganite ni list ire rakorwo ikiambo thingu-ini na mundu ukorwo akirora ritwa riake na kumenya haria afati gubanga raini na kirathi kiria afati kuingira hau no hau koretwo hakituma megucie muno kuona amwe ni akuru na amwe mangikahota kurumira maritwa ma thiini wa list iyo ni maroya ihinda inene muno so thegia ukorwo kwina uhoro ucio wa list uhoro ucio wa andu gukorwo kuri uhoro kwina challenge ya network kundu kumwe maundu guku ni meyarire na njira igwete na kira tugetirire gutigarite ndagika nini thiini session ici ikorwo ikihingwo ni kuona ati ni tukorwo na ndumiriri ya hamwe ira hihi gukorwo ikirekererio ni maabitha aria marugamire mihango ino thiini wa county oro hamwe na honge cia ugitiri magitwire kana nginyagia hau tukinyite kana ni maiganira na mehariria maya kuma njenga ni ngorora imwe kwa imwe nginya tauni-ini ya Embu ceceni ire ikuhirire giceceni kinene turore maundu mau turore ceceni ikihingo na maundu maria magukorwo meyumiritie thiini wa ceceni icio kwa ihinda riri njoki mwaro kuri studio utagikorwo na kiuria kingi njenga ni ngatho nyingi muno Kareithi tugacokia ngatho muno nyingi kumaragia na hau tuthie nyingi imwe kwa imwe nginya kundu gugwitwo Meru kuria nake mwandikito wa mohoro Hassan Mugambi nake akinyitireire mwaro mweno cio Hassan ni siku imekuwa ndefu watu walianza mapema kwenda kuweka kura zao sijui upande wa Meru mambo yanaendelea vipi Walianza mapema sana kupiga hizo kura na wakawa ni wenye kupanga foleni japo zilikuwa ndefu wakati wa asubuhi na zikawa zenye kupungua wakati wa hapo baadaye na sasa tuko katika eneo la kituo kikuu cha hesabu ya kura katika eneo bunge la Imenti ya Kaskazini ambapo hapa ndipo tutakuwa tunatangaziwa matokeo ya ubunge na vile vile kabisa matokeo ya MCA katika eneo hili na japo licha ya kwamba matokeo haya yatakuwa yenye kutangazwa kuna moja ambaye huenda ikazua utatanishi na huenda ikawa ni imezua hali ya sitofahamu. Hebu fikiria wewe kama MCA mgombezi wa MCA umekuwa ukifanya kampeni, uliidhinishwa kwanza na IEBC ukawa ni mwenye kufanya kampeni, alafu siku ya kura unaingia katika eneo la kupigia kura na unakosa jina lako katika karatasi ya kupigia kura. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ndio yaliomfika mmoja wa wagombezi wa MCA katika eneo la ama wadi ya Nyaki West hapa katika eneo bunge la Imenti ya Kaskazini. Na sasa tutakuwa tunazungumza naye ili aweze kutueleza tu ni vipi ambavyo alijikosa katika karatasi hizo za kupiga kura asubuhi ya leo. Hali ilikuwaje na ulijuaje kwanza kabisa hauko katika karatasi hiyo ya wapiga kura? Ukianza labda na jina lako tu. Jina naitwa wakili Hilary Mutuma Mugambi Sande. Hilary Mutuma Mugambi Sande ni mgombea huru wa kiti cha MCA ward ya Nyaki West ward North Imenti constituency. Leo asubuhi nilifika vituo mbalimbali za wadi yetu ya Nyaki West ward nikienda kuwasafirisha maagent wangu saa 10:30 wakati tulifungua ballot ya kwanza ndipo nilipogundua ya kwamba jina langu halipo kwa ile ballot paper. Ilikuwa jambo la kushtua, jambo la kusikitisha, jambo la kugadhabisha, tendo la unyama ya kwamba IEBC tarehe 14 Julai mwaka huu wa 2022 walinipa cheti cha kugombea kiti ya MCA ward ya Nyaki West ward, kisha wakanipatia sample ya ballot paper ambayo
waliniweka kama namba 8 kwa hiyo ballot paper. Lakini leo wakati tulifika pale katika kile kituo tulipata hii ballot paper ina wagombeaji 15 na kile cheti ambacho walinipatia ilikuwa na wagombeaji 16. Jina langu alikuwa pale, ishara yangu ilikuwa pale, symbol yangu ilikuwa pale. Ilikuwa jambo la kushtua. Nimekuwa katika kampeni, nikapiga kampeni ya kutosha. Mwaka wa 2017 nilikuwa pia kwa ballot nikakosa kiti kwa kura kidogo. So kugoja hiyo miaka yote na leo kukuja hapa nikaambiwa jina langu aliko pale, ilikuwa tendo la unyama ambalo siamini hawa wafanyikazi ama wale wako katika idara hii ya IBC wangetaka kujifanyia wao wenyewe. Ilikuwa jambo la kusikitisha. Imekuwa siku ngumu sana. Imekuwa mateso kutoka wakati ambao tuligundua kwamba siko pale. Ningeomba IBC na nimekuwa nikiongea na returning officer nikimuomba asimamishe kuendelea kupiga kura katika hii kiti ya MCA, jambo ambalo sijui kama ameweza kudifanya. Ananiambia ana uwezo. Nimemuomba aombe ruhusa kutoka ofisi za juu, ananiambia hawana uwezo. So langu ni kushangaa wakati ambao watahesabu hizi kura na wamtangaze mtu kama mshindi, yule mshindi ataambiwa ni kosa gani ambalo amefanya, kwa sababu iko makosa yake ya kwamba mimi siko, ni kosa la IBC ya kwamba hawakuchapisha ballot paper vile ambavyo inafaa. Walikuwa na muda wa miaka 5 kuprepare kukuwa na free and fair election hapa kwa wadi yetu ya Nyaki West Ward. Lakini ni jambo la kushtua kwamba mimi kama Mkenya ambaye ana haki ya kujipresent kwa mwananchi nichaguliwe, hiyo right yangu imekuwa violated, na nasikia nimesikitika sana, watu wangu wamesikitika sana. Lakini naomba wakuwe na amani. Kama tutaweza leo kusimamisha hii election, tutangoja tuende kotini tuombe haki yetu. Ijapokuwa itakuwa tumechelewa, tutaomba koti tusikize itupe haki. Ni haki ambayo tutapewa, lakini pia naona itakuwa ni haki ambayo itakuwa imepitwa na wakati, kwa sababu wenzangu ambao watachaguliwa katika various wards hapa Meru County watakuwa na opportunity ya kuenda huko kwa county assembly, wachague speaker, waingia kwa zile committee mzuri. Mimi nitakuja pengine kama Mungu atanibariki nishinde, nipate ni mabaki tu yako pale. Kwa hivyo itakuwa bado sitaweza kumwakilisha mkaaji wangu vile ambavyo ningetaka. So ni jambo ningeomba ABC tendo kama hili wasijaribu kurudia kwa mwananchi mwingine, kwa sababu sijui kama wao wenyewe wangetaka kusikia vile ambavyo nahisi wakati huu. Na asante sana kwa hilo, na tutakuwa tunasubiria tu maswali hayo yaweze kujibiwa na IEBC. Kuna maswali mengi ambayo yanazonga tukio hilo la mgombezi huyo Hilary Mugambi ambaye alikuwa amejitosa ulingoni kugombea kiti cha wadi ya Nyaki West hapa katika kaunti ya Meru. Kwa hiyo huku akiendelea kusubiri, tunajua kwamba uchaguzi utakuwa unakamilika kwa takriban dakika kama 10 vyama 11 zijazo kabla ya matokeo hayo kuweza kuwasilishwa upande huu baada ya hesabu ya kura. Kwa hiyo tutakuwa tunaondoka hapa tuelekee maeneo mbalimbali ambapo tutaona jinsi ambavyo vituo vya kupiga kura vitakuwa venye kufungwa, ili nao watu waweze kupata hesabu za kura na kujua viongozi wao kuanzia hii leo hadi miaka 5 ijayo watakuwa akina nani. Santi sana Hassan Mugambi, kazi nzuri sana ambayo mnafanya upande wa Meru. Najua tutakuwa tukiwasiliana na nyinyi muda kwa muda tujue kunavyoendelea upande huo. Ni mwariki wa mohoro Hassan Mugambi kuria mwena wa Meru, kuria hemo anakiomwe uma wa independent ogothiete agethi kukorora maratathi akora ritwa riake ritire hobby yake ndire hodari thiini wa ballot paper au kinuthia niki ni gutwara IBC gotine kana atia kungithi ni hari process wa bere riu ni ku verify independently hari arakinyite process hiyo ni guthia gukorwo maundu maingi ta kesi irare igotini kwathire ukihana abere kuamura ni IBC yenyewe. Marajira microphone yaku nio aenda kumithondekera hanini kidogo ni Jane ni kororo kaida gatari kunene ati IBC riu haha ihatikaine tondu riu ucio straight go gutwara andu aya igotini. Morake ucio na kihoto tondu wa mbere na evidence ya ati ne aheirwo certificate
nĩ IBC ya kuonania kana ya kuga nĩ akarũgama kĩthurano-inĩ gĩkĩ tũrĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ atuonia nĩ sample ya ballot paper ĩrĩa yahetwo all the candidates ya kuonania ũrĩa ballot paper ĩgakorwo, ĩrĩa yaheirwo arauga yarĩ na andũ 8 na arĩ ho, nĩno ĩrarĩ na andũ 15, we ndarĩ ho, simbo yake ndĩrĩ ho, ũguo he is nowhere to be seen. So in other words, mwanake ũcio tondũ nĩ agĩkĩte campaign na arakĩrĩ ona akĩagĩcaria nĩ macaria ararĩ ũcario-inĩ na ũcio ndũngĩkiuga nĩ kũgwa aragũire tondũ arauga arĩ kuo last election ye kura ikiaga kũigana rĩu aroka kwĩhũrĩrĩria kura ciake. So rĩu angĩcemania na wakiri mwega kũmũteithia kana agĩthiĩ kwa IBC kwanja mambe makĩmwĩre what happened exactly. Na to me ona tũtagũkinda tũgĩkiuga nĩ tũrahũra IBC he kĩndũ gĩtagwo negligence tondũ makaratathi maya mothe kuma I don't know last month IBC makoretwo magĩtwĩra ona kĩngĩanĩrĩrwo rũciũ. So that is one case tũraigua ya mwanake ũcio wa Meru. Maybe by hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo na andũ angĩ nao moke matwĩre their funny stories kũringana na ũrĩa marenda cikorwo cihana. No gwĩciria gĩthurano ta gĩkĩ gĩtagwo general election, everybody who is involved nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo very serious na akorwo more sensitive. Tondũ wa mbere this is about the life of someone. Ũngĩrora mwanake ũcio nĩ mũnini na no one ahana ta mũndũ ũrenda kũrĩra na mũndũ ũngĩnyitwo nĩ depression, nĩ mũndũ ona ũngĩyũraga tondũ wa mbere rĩ nĩ life yake araigĩte mbere na nĩ mũtũrĩre wake arendaga gũthondeka, mbeca arahũthĩrĩte. Rĩu andũ arĩa maragũire magĩtarwo we ndangĩtarwo ararĩ wa kũgwa tondũ ndanagĩthire beinĩ ndanacagũrwo, no aiguo na amenyire agĩthiĩ onake ndararĩ so keen tondũ mũndũ ũrarĩ keen gĩthurano-inĩ rĩ by the time maratathi makinyire rĩ nĩ amenyaga atĩ niĩ nĩ ngakorwo ndĩho. So amenyire agĩthiĩ gũtwara agent yake nĩguo amenyire. So he has spent money na campaign, he has spent money with everything that he was doing to the point he spent money with the agent tondũ agent ya nĩ mararĩhwo. So in every polling station nĩ na agent na nĩ akũmũrĩhaga kana nĩ agũkĩmuoete. So at the end of the day no arĩ marĩha. So there is a cost ya maũndũ macio mothe ekĩte. Maybe he can lie to the IBC. Maybe Wabula Chebukati ya more explaining exactly what happened, how it happened. Kũngĩrema no rĩ bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ igoti, nĩ tũrĩ magoti marĩa mathiaga gũtuithania cira wa mũndũ ta IBC na mwanake ũcio. No uge mahĩtia ti makwa na kĩrĩ na certificate ũguo aronania, no ndĩrona mwanake mũnini wĩna ambition but dream yake ĩgatuĩka ikarengwo nĩ mũndũ ikaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio magĩkĩte. But all said and done tũkwaragia ũhoro wa andũ arĩa mekũgwa na harĩa mekũgwĩra. And I think one of the things most politicians they don't do when they are doing a campaign, they don't prepare themselves mentally, psychologically, physically, even spiritually. If I don't get this seat, what next? Tondũ tũnginya ũthiĩ campaign-inĩ wĩke campaign mĩaka 5 ũkona gĩtĩ. Arĩa maheanaga gĩtĩ nĩ andũ aya. Haha nĩho mũndũ ambaga gũthiĩ ũkeita mũcemanio wĩ wika. Ũkoiga ingĩkagwa rĩ what will be my reaction, because there is life after campaign and election. Nĩ twarĩkia election ũmũthĩ andũ nĩ mathurana. Andũ aingĩ majority, in fact you'll be shocked tondũ na ciama ici nene icio ũrona nene rĩ andũ arĩa mareciragia nĩo magacagũrwo nĩ mwananchi rĩ mwananchi agathiĩ acagũre mũndũ wĩna kĩama kĩretwo independent. Because it is not about the party. People have got a point whereby nĩ moĩ kĩama gĩtirutagĩra mwananchi wĩra, mũndũ no rutagĩra mwananchi wĩra. Tondũ ta rĩu niĩ let me use an example ya gĩcagi gĩa gwitũ kũrĩa njiarĩirwo Nakuru Bahati Kabatini. For 10 years tũkoretwo na mũmbunge. Matinga nĩ nyonete makĩruruma barabara ciothe bũrũri ũyũ, no gwitũ Kabatini gwitũ ona bara ya gũthiĩ kuma handũ hetagwo mairo 6 gũthiĩ nginya Kabatini, mũmbunge ũyũ arehire matinga merĩ marĩ menyina akua nĩguo tuonire matinga makĩrĩ mabara tondũ kwĩ mũnene wokaga mathiko ma mamu wao. Ũguo ithuĩ tũtirĩ abata until ũndũ ũcio wĩkĩke. So what I'm saying is this, I think members of parliament they should get a point whereby aya maragwo meharĩrie na anga yao rĩ matikareherwo wananchi tondũ wagwa wĩ wika mwananchi nĩ agũcagũrire. Ũguo ndũngĩũka ũtwĩre tondũ wagwa rĩ tũnyitane tũthiĩ tũkathũkia indo ciene, tũthiĩ tũgacine, tũthiĩ tũkahinge bara, tũthiĩ tũkarũe
we thiurue na ciana ciaku tondu we niwe turacagurire as we did our part now it is your part ongoro kura ciaku itinaigana kurereirwo ri we are not there kana kureirwo rire na ngwiciria bwana Njenga umuthi uyu haria tukinyite ta bururi korwo andu maga kwiyenda mone bururi ni munene kumakirari ngwiciria no tukorwo na ihinda riega muno mbere itu tondu twina bururi mwega Ngai atuhete no ngiroro na andu aria mokaga ona andu akuma thi cia nja ona uke ukona contract ya wira yathira ndenda gucoka kwao enda guikara bururi uyu uguo ni kuga bururi uyu ni mwega bururi uyu ni uri kirathimo bururi uyu ni uri Ngai no ithuĩ tũtihotaga kuona ũguo aikaria bũrũri ũyũ nĩthuĩ tũũmenaga nĩthuĩ tũũrumaga nĩthuĩ tũũcambagia nĩthuĩ tũũthũkagia maũndũ marĩa mothe moru nĩthuĩ tũwĩkaga no andũ anja mendete bũrũri ũyũ gũtũkĩra nĩma gwa kahinda gaka nĩ ngũka tũkorwo tũkĩrĩkia nĩguo nake mũcoki ndamuona around nĩguo nao mũcoki makĩoerere kuma hau hangĩ noke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kajiado kũrĩa nake Wambui arĩ raini na kuo kũu ningĩ nĩ hingo ndero ĩnenehete andũ meyumĩria ũtukũ kũrathiĩ atĩa gũtigĩrĩire andũ matekwĩyumĩria o rĩmwe macoka moka kũhana atĩa mwena ũcio wa Kajiado. Thank you muno Michael Njenga na toguo wauga atwe kaunti-inĩ ya Kajiado na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ thoko-inĩ ya Rongai na gũkũ raini ĩrĩa twakora thutha wa kuma kũrĩa mwena wa Kiserian twakora raini yambĩrĩirie o barabara ĩrĩa ĩkiumĩte mwena wa Kiserian gũka Kajiado barabara ĩno na raini ĩno ya andũ arĩa metereire gũkorwo magĩikia kura yũkĩte o nginyagia thoko-inĩ ĩno ya Rongai na waingĩra thĩinĩ ũrakorwo na kuo kũihũrĩte andũ itoĩ kana mwerekeri witũ nĩ egũkuonia mbica icio akania kuonia mwĩroreri witũ mbica icio nĩ tondu ona gũkũ thoko-inĩ andũ marĩte raini o metereire gũkĩona kana nimegũkorwo makiona kahinda kau kuona itigarĩtie oro ndagĩka ithatũ tu mĩhang'o ya wĩikia wa kura guothe bũrũri-inĩ ĩkorwo ĩkĩhingwo toria nĩ kũringana na mũtaratara wa commission ya ithurano ya IEBC na nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria namwe na gũkorwo atĩ kaunti ya Kajiado ĩkoragwo ĩrĩ nyũmba ya gũkoma ya aikari a Nairobi nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ aingĩ mambire gũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya noguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo makĩona kamweke kau ga gũgĩkorwo makĩyumĩria na nigetha magĩkorwo magĩũka gũgĩthura atongoria ao na nĩ twakorwo tũkĩaria na maabitha arĩa marakĩrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Rongai na agĩtũtarĩria atĩ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kuona raini ĩrĩa yarĩtwo matingĩkorwo magĩeterera o nginyagia mũndũ wa mũthia agĩkorwo agĩikia kura na mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũhana atĩ abitha wa borithi harĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano thoko-inĩ ĩno agũkorwo akĩanĩrĩra atĩ mahinda nĩ mathira harĩa akwanĩrĩra abitha wa borithi arũgamĩte nĩho magũkorwo magĩhingĩra raini ĩyo na ciangĩathĩ nacio angĩ othe matigũgĩkorwo na mweke wa gũkorwo makĩthurana kana magĩikia kura na ona gũtuĩka atĩ ceceni ciothe ibatiĩ gũkorwo igĩkĩhingwo thaa 11 iria yagĩtigaria oro ndagĩka ĩmwe nĩgetha ĩgĩkorwo ĩkĩrũgama nĩ atĩ harĩa abitha ũcio agũkorwo arũgamĩte andũ arĩa megũkorwo mbere wake mekũheo mweke wa gũthiĩ na mbere na gũikia kura o nginyagia rĩrĩa harĩa abitha ũcio wa borithi arũgamĩte hegũgĩkinyĩrĩrwo na mũndũ ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩkĩhinga mũtaratara ũcio wa gũgĩikia kura gũkũ thoko-inĩ ya Rongai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonire atĩ andũ matineyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũgĩikia kura na ceceni nyingĩ cia gũikĩria kura ta ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaranĩria na maabitha arĩa mararũgamĩrĩra ithurano ici nĩ maragĩkorwo magĩtwĩra atĩ kũngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũragĩkinyia kuona nĩgetha agĩkorwo agĩthurana no gũkũ mwena wa Ngong'o maũndũ nĩ ngũrani nĩ tondũ andũ arĩa meyumĩrĩtie na andũ arĩa metereire gũkorwo makĩheo mweke ũcio wa gũgĩkorwo magĩikia kura nĩ aingĩ ũma atĩ abitha arũgamĩrĩri marauga matingĩkorwo na ihinda rĩu rĩa gwĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe mekinyĩtie gũkũ nĩ megũgĩkorwo makĩheo mweke ũcio wa gũgĩkorwo magĩthurana noho no wega ngũmenyithia atĩ
tukirora thoko eno kuri na ceceni iria ithondeketwo kana ceceni streams iria ciretwo streams nini cia gugiikirio kura na andu aria marite raini o stream iria ciothe ire thoko-ini ino ni 26 na ciothe ciaritwo raini o andu magietereire gukiheo kanya kauga gugiikia kura na thengia wa gikorwo ati ihinda-ini riri mihango yo ni yagikorwo ni gugikorwo igitirwo ndagikoro ciothe kuma mahinda-ini maya na tugagihioka ati ni tuguthi na mbere na gukirumana na nigetha tumenyithie mwiroreri witu ati handu hangikinya ta haha ati andu ni mekwiyumiria githai-ini giki uria gugithiaga na mbere. Michael Njenga, mwaro ni waku. O haria muririkiria uhoro ucio wa ukorwo ati ni kuraikio kura mwena ucio wa Ngong'u mwandikito wa mohoro wa Mbuyi mwena ucio wa Kajiado kuria andu meyumiria o rimwe ni aguthiete ceceni tiganite na gutiuma andu no runyingi mwena ucio turona andu ni meyumiria o rimwe ni kurikia turarikia kiugo giaku kia mwico tukirekereria niguo tukinengererie mundu gwitwo Mucoki kanya. Ikiuga ati muthenya ni mwega andu a Kenya ni turathie tukimachuaga ni tukuringanagia na kuria United States ona ndirona magikura ndironire githurano giki marare na kio metaga midterm maraugire ati oko gukoragwo na Republican na Democrat na o mundu akoragwo na primary ciake icio cia riu kuga no nominated maraugire riu megucirehe hamwe andu aria mena kura nyingi eri magacindana riu kuma that level ona no marakura gwĩcia nĩ tũriganagĩrwo bwana Mwangi nĩ ekugĩte wega atĩ kwĩ gĩcambio kiumaga thĩinĩ andu uria maragia ni turiganagirwo count our blessings ni turi arathime muno mabururi mau mana nja tariwe America ri makoretwo democracy kana makiyatha miaka magana mana ma kindu koguo ithue ongerora haria mari haria tukinyete miaka iria kuma tugewe yathire ni turageria muno koguo ni tukinyage handu tugecokeria ngatho koguo ni ngatho ndinacio kuri Ngai ni undu wa gutuhe thayo kuri atongoria na aria manyitireire mawira maingi ma ugiteri ma election IBC kwa andu aingi muno mararuta wira very hard marokire tene rucine na Mukenya wothe uria uraruta wira ucio wa gucagura atongoria bururi uyu nyino ngatho ingiuga na tuthie na mbere ona results cigioka andu me adjust theinie tweterere tumenye atiriri oko murari andu 7 kana 10 muking'ang'anira giti kiu ri no mworegia na andu aria marama support ri marikanagia atiriri tugucoka micii imwe turirutaga mawira kundu kumwe tuikaraga handu hamwe andu ni makorwo na thayo ucio na theinie kuiganira ati o mwe no we urishinda acio angiri tucoke mawira maria turutaga. Asante tukirekia. Thank you bwana Michael deke juga thank you kwa jani ndo agutu nyito gani ceceni ya Inoro TV kuma thaa 5 kore twi haha tuikarire ite ici tugithuthuria maundu maria membere ndenda kurora kamera ire njire muikia wa kura wa bururi wa Kenya no waruta wira waku ta muikia wa Kenya no wacagurana mandiko muigaga murangiria ngikona uruerekeire itura age kwanirira ni akorio thakame yo weta muikia wa kura no wanirira uru urio wonete werekeire bururi wa Kenya thakame ri ngiitika wendo ngiurio mundu uri ukagwa wendo korio no uria ukahotana we no waruta wira waku tuhoe Ngai twitikie Ngai twihoke Ngai tucuthiririe Ngai na tumenye ati thayo wa bururi na ugiteri wa bururi wambagiriria na nie nigetha ngautwara kwi Michael ngatwara ku my brother tugathie tunyagitie na ithu tugakorwo twi kindu kimwe. We are one family because twi bururi uyu twi ithuothe regardless waragia ruthiomi ruriku ri wewe Mukenya na ungirora mabururi maya maturigiceirie moragira Kenya kwa kwagĩa bara na ithu tutire gwa kurira uguo ithu tukurura bururi witu tuhoere twihoke Ngai na nitwe niguo guthie wega
Thank you very much. Thank you. And asanti sana tugacokia ngatho muno tutioyaga utari kaundu ka egukorwo guo ka tari kaundu ka raithi kuma thaa ithano twakorwo twi hamwe nginya thaa 11 riu ni thaa 11 ni session ni kuhingoira hingo. Asanti sana Peter Mwangi, CEO God Now. Asanti sana ngatho nyingi muno thigari kuria no muraheana wega turaheana wega tujitiriire mwaro ona undu mahandathi wira ni ndio wira very nice. Yes. Nyingi na John Kinuthia nake ni CEO kabuni yaku ni mwene ndiganagirwo ni ritwa riao yakwa ni leadership itakuwa Chief Executive Strategies and Solutions wacio ya hamwe ciitagwo chess. Yes, okay. Yes. All right. Asante sana. Ngatho nyingi muno ni kurugamia mihango yanyu muke mutitutindanie na ithuĩ muthenya wa muthe ni njui ni tukumwita ringi ona kahwaini uguo utuko tuka nyingi tunyihie hwai o tukiroraga numbers o uri irathi na mbere na kuingira wagici tuikarire giti giki kuma thaa 5 cia muthenya na nĩ twarĩire mwĩroreria atĩ tũkũmamemerekeria nginya rĩrĩa gigatangathwo Mike na koguo tugukorwo haha ona twauma thaa ici Windrose na Mucoki nĩ megukorwo makĩingĩra na marĩkia Ken wa kũraya na Njambi wa Njaũ namo nĩ mekũingĩra makauma rũciũ kĩroko namo marĩkia ũguo nĩ tũĩ ona angĩ nĩ magoka na tũgakorwo nawe rũciũ haha kĩroko kuma thaa 5 cia kĩroko o nginya thaa ta ici mũthenya wa rũciũ. Ni ngatho nyingi muno ni gukorwo mwe hamwe na ithuĩ kuma mathaa macio nginyanagia mathaa maya tukinengererie mwaro aruna itu na matirithie hau hangi tugukorwo tugikurehera uhoro uyu njira ya imwe kwa imwe mathaa 24 nginya riria gikanirirwo na gutuike githurano ni kiarika na kianirirwo tugukorwo tugiuka kuriwe 24 hours tugukorwo twi haha tugikwira uria kuhana githurano-ini giki murarie thayo na Ngai wa muoyo athie na mbere na kumweka wega. Ngatho cia mwanya ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendithĩria mahinda mega.
nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ hetũkĩtie ndagĩka nini tu nĩ twambĩrĩria mwaro witũ ndagĩka ĩno na tũgũtwarana nawe nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thaa 5 cia ũtukũ. Nĩ twakũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twakũnyita ũgeni Noro TV na tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma hĩndĩ ĩrĩa ceceni cia gũikĩria kura cihingũrirwo nginyagia ndagĩka ĩno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũgũtwarana nawe ũguo rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere kũrĩa guothe ceceni icio itahingĩtwo kana ihingĩtwo no kũrĩ ona andũ raini-inĩ. Ririkana kũringana na watho andũ arĩa othe marĩ raini-inĩ ona gũtuĩka ceceni ciagĩrĩire kũhingwo thaa 11 arĩa megũkorwo raini-inĩ nĩ megwĩtĩkĩrio gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na wona ũtari wa kura wanjĩrĩrie kuma hau kuma gĩturwa kĩa MC ũrĩa ũtari ũcio gũthiĩ na mbere na gũtambarũka nginya gĩturwa gĩa president. Tũrĩ haha nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũtari ũcio ũgũtambarũka kana gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti itiganĩte nĩgetha matũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ. Na to ũguo wiki nginyagia nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ ceceni ya kwamũkĩra report ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano makĩria gĩturwa-inĩ gĩa president kũrĩa Bomas. Ona kuo tũrĩ na timu ĩhandĩte kuo no kwa ihinda rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkamba tũgũtware kũrĩ Mase Wandia wa Mũrĩithi arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangemi. Tũnyitane nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenyithie mwena ũcio wa Kangemi gũikaire atĩa. Mase Wandia wa Mũrĩithi agĩkorwo nĩ atũigua kuma studio tũmenyithie rĩrĩ thaa 11 ĩkinyire ceceni kana raini thĩinĩ wa ceceni iria hotete gũcera mwena ũcio cia gũikĩria kura maũndũ maikaire atĩa. Mũriũki wa Mũcoki na Windrose Wangui twĩ thĩinĩ wa Kangemi Social Hall na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kĩrĩa kĩna ikia a kura 160,739 arĩa mandĩkithĩtio kũringana na commission ya ithurano na mĩbaka na gũkinyĩra ithaa-inĩ rĩrĩ, na tondũ thaa 11 nĩ yarĩkia kũringa koguo raini ciothe nĩ ciarĩkia kũbingwo, na koguo ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ atĩ maobithaa a borithi mararũgama mũthia-inĩ wa raini, na toguo ũrona mwerekeri wakwa gĩkuonia nĩ atĩ ceceni ya wĩikia wa kura thĩinĩ wa Kangemi mwena ũyũ nĩ yarĩkia kũbingwo. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ wĩ mũciĩ, mũndũ kwendaga gũka gũikia kura ibinda-inĩ rĩrĩ ndangĩikia kura o tiga arĩa mauma raini-inĩ gũgĩkinya thaa 11, na acio nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũikia kura ibinda-inĩ rĩrĩ. Na koguo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ tũgĩũka raini ciuma nene no rĩu ithiĩte ithirĩte, na nĩ kuonania atĩ ona ibenya rĩrĩa raini ici irathira narĩo nĩ ibenya rĩa igũrũ, tondũ rĩu andũ ti aingĩ arĩa marakorwo magĩtungatĩrwo nĩ maobithaa ma commission ya ithurano na mĩbaka makĩthiaga na mbere na gũikia kura. No ũndũ ũmwe Mũriũki wa Mũcoki ndĩngĩenda gũkũmenyithia nĩ atĩ thĩinĩ wa ceceni iria tũgũcerete ona kwĩ ũndũ wa coka kwĩumĩria atuma thĩinĩ wa thukuru ya Kawangware, na kũu nĩ tuonirie atĩ mũndũ ũkire gũikia kura na rĩrĩa athire gũikia kura yake Kimskit yatuĩka ya kũrĩra, na ũguo nĩ kuonania atĩ rĩrĩte ũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ aikĩtie kura mwena ũngĩ, na koguo maobithaa aya makorwo makĩmũrigĩrĩria gũkorwo agĩikia kura tondũ Kimskit nĩ twĩkire ya kũrĩra. Na thĩinĩ wa Kangemi Social Hall nĩ twakorwo na ũndũ o ta ũcio wacoka gwĩcokera, na no nyende twaranĩrie na mũndũ wĩyaba mũikia wa kura. Aroiga atĩ we egũkĩte gũikia kura no ndagĩka ĩrĩa athire gũikia kura Kimskit nĩ yatuĩka ya kũrĩra na agirio gũikia kura, no kũringana nake ndaikĩtie kura. No nyende atũtarĩrie mũtaratara ũcio wathiĩ atĩa na kana nĩ egũikĩtie kura bado bangĩ. Tafadhali ningependa uanze kwa jina yako na uniambie kama umepiga kura na kumeendaje wakati umefika hapa katika hiki kituo. Kwa majina mimi najulikana kama Dennis Mahugi. Mimi ni mpiga kura katika hiki kituo cha Kangemi Social Hall. Nimekuwa hapa mida ya saa 6 mchana na kufikia masaa mpaka sasa hivi sijapata kupiga kura, kwa sababu nimeenda kupiga kura naambiwa kwamba mimi nimeshapiga kura na kuoneshana alama yote hata kwa vidole mimi sijapiga kura, na mimi hapa ndio mahali huwa napigia kila wakati. Naam. Wakati umeenda pale kupiga kura ulikuwa umepanga foreni hadi ukafika pale kwa kuweka sahihi. Je, maofisa wamekwambia vipi?
Kulingana na condition yangu, mimi huwa sipangi laini. Mimi nimekuja nikapita direct, kufika pale nikaweka vidole karibu mara 6, naambiwa tayari nishapiga kura. Na wamesema mimi nishapiga kura na hakuna vile wanaweza nisaidia. Yeah. Na je, ulikuwa umepata jina lako pale katika lango la kuingia? Jina langu nilikuwa nimeshalipata, hata liko pale, nimeverify pia na simu, nimepata mimi kwamba napiga kura hapa. Yeah. Sasa labda kwako unaweza tueleza tu hatua gani ama wajihisi vipi kuwa ya kwamba ulikuja hapa kupiga kura na hujaweza kufanya hivyo? Kwangu mimi binafsi sijahisi vizuri, kwa sababu kuna yule kiongozi au wale viongozi ambao mimi binafsi nilikuwa nataka kuwachagua, hiyo kwamba ni kuoneshana mimi my democratic right mimi kwamba sije exercise, na hiyo kitu kwanza mimi inaniumiza mimi binafsi, kwa sababu nilijitolea na ilikuwa hamu yangu kwamba mimi kama na demokrasia lazima nipige kura, nihakikisha kwamba nimefulfill mambo yangu ya kikatiba ya kupiga kura. Yeah. Labda kusisitiza tu kabisa, uko na uhakika hujapiga kura mahali pengine popote? Mimi sijapiga kura mahali pengine popote, na hakuna siku nimeidanganywa kuhusu maneno ya kura. Mimi sijapiga kura mpaka sasa hivi. Yeah. Asante sana. Tuonyeshe mkono ndio tuweze kuona kama una alama yoyote ya kuonesha kwamba umepiga kura. Aya, Winnie Rose Wagoi na Murioki wa Mucoki uguo niguo maundu maikeire mwena wa Kangemi social hall gicigo-ini kia umbunge kia Westlands, na toa babaiki moikia uyo wa kura twakorwo tukiaria nake ni tukuonete mundu ungi otoyo adweri thukuru-ini wa Kawangware thukuru-ini wa muthingi wa Kawangware niguo tucokire ni tuonire undu otoyo kiumiria mundu akiuga ni egukite gwikia kura, no riria athie gwikia kura Kimskit yarira kuri na mugambo erutaga ni ta alarm ya kuonania ati mundu wikitie kura ndangeikia kura maita meri, na kwoguo uguo niguo maundu marathie na mbere na ibinda-ini riri seseni ya wikia wa kura thiini wa Kangemi social hall ni irekete na mitaratara yothe ni irekete kurika na ibingo igakibingo, na kwoguo mundu ungi egucoka kuingira thutha-ini uyu gutire mundu ungitikirio kuingira gwikia kura otiga aria mauma raini-ini. Kundu guku tutiguite maundu megie weisi wa kithurano kana andu kunyitikana na maratathi matagiriire ma wikia wa kura. Mau ni maundu maria tutonete kuma twambirie kuthiururuka kaunti-ini ya Nairobi thiini wa icigo cia umbunge 17 iria ithiini wa kaunti ya Nairobi, na tukoretwo tukithiururuka muthenya mugima nginya ithaa-ini riri ceceni cia wikia wa kura cia twika wa kubingo, na kwoguo macio ni maundu maria twatihire tugikumathira muthenya wa umuthi, na no tukuthie na mbere na kumwathira mwiroreri wa Inoro TV mangi maingi o kuma riu ceceni cia twika cia kubingo nginya mutaratara wa utari wa kura riria uriambiriria. Winnie Rose na Mucoki. Thengio muno macio wadia wa murithi ni undu wa gututariria uria maundu maikarite mwena ucio wa Kangemi, na ithuĩ guku studio no turathie na mbere na guguthuriria uria andiki aitu a mohoro maratwira maundu maikarite ceceni-ini itiganite mena-ini itiganite nginyagia hakuhi na haria we uri ni uthuranire tondu tutanathie na mbere ni turabatara kumenya ni uthuranire. Okay, kaba kwaria na ciiko ara niko gaka ni ni thuranire tukire na mwihoko na eno ni mweke wa gukorwo ugiikia kura kumo mathaa ma rucini thinacara riria ceceni cia guikiria kura ikorirwo ikihingurwo, na kuri maundu meyumirite muthenya wa umuthi Winnie Rose iguru rigie githurano kia umuthi kuri kumwe ceceni ikorirwo igicererwo kuhingurwo kumwe ikihingurwo ndagika irakinya nginya 30 kuma riria mathaa ma thinacara makinyire. Uguo ni kuonania no kuringana na uria IBC koretwo kiuga ni ati ceceni yothe icereirwo ni kuhingurwo mathaa macio ni mekuongererwo kungena kuo ninge macini cia Kims imwe ciacio na cihana ta cia kwama, no ninge na njira nene andu ni makorirwo makihota kwiyumiria na guikia kura. Kuringana na watho wa githurano ceceni cia gwikiria kura ciagirire kuhingurwo thinacara cia kiroko na kuhingwo thaa 11 cia hwaini, na kwoguo Mucoki ndagika eno kuringana na watho ceceni cia gwikiria kura ni cirikitie kuhingwo, no andu aria othe marire raini kana thaa 11 ya makora marite raini matari marakinyirirwo acio matingihingiririo tondu ni mekinyitie thiini wa ceceni iyo. No riu mundu uratwitwa ria kuma nyumba ndagika eno ta andu aria matengeraga gwatuka
mundu ratwa itwa ria kuma nyumba ndagikeno mathaa magwikia kura ni mahingitwo na kuma haha andu aria maraikia kura ndagikeno ni aria thaa 11 ya makora raini-ini na hihi ceceni iria IEBC ikugite ni kuongererwo mathaa ni undu wa kwambiriria macereirwo. Koguo utari wa kura riu niguo ukwanjiriria riria muikia wa kura wa muthia egukorwo agiikia kura. Uguo toguo Windows wa taririo na gutuika ceceni irahingo thaa 11 kuri kundu utari wa kura kana ti utari wa kura uikia wa kura kana mundu wa muthia guikia kura mathaa macio mahota guthie makinye nginya ona ku thinacara hingi nginya kungetha emwe angikorwo hari mathaa kwanja morire haha gatagati tondu IEBC yugite mathaa macio ni megukorwo makiongererwo na uririkane utari wa kura wanjagia thutha wa kura ya muthia guikio. Koguo utari wa kura kianjiria thutha ucio na IEBC ehetwo thiku mugwanja kana kiumia kimwe gukorwo ikianirira maumirira muno makiria magitura gia president. Koguo eno ne thabari tukwanjia nayo nawe kuma haha nginya riria IEBC kwanjia kwanirira maumirira thutha wayo gukorwo igitara kura icio. Na tondu giki ni githurano kinene na gitabanagio thutha wa miaka 5 thiini wa bururi wito wa Kenya, no tugukorwo tukirora mamwe ma maundu maria meyumiririe githurano giki githie na mbere kia muthenya wa umuthi. Ririkana kengita giki gigatabanio thutha wa miaka 5 angikorwo IEBC nigwe gutwanetwe hi gutire na gia gucokerwo ni thutha wa miaka 5. Tugukorwo tukirora ni mariko meyumiririe, ni maundu mariko mamwe ma mwanya muno ta atumia aria mena ciana aria mohete nda, no kwa hinda rireke twambe tuthimwe na Wanyiri. Tole kule kaunti-ini ya Nyeri kuria tukunyitanira na mwandiki wa mohoro Martin Munene ari kule gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kuria Karati na nigetha atumenyithie mwana ucio guikaire atia. Martin Munene, thaa 11 ni ikinyire mathaa maria ceceni ciothe cia uikia kura ciagarire gukorwo ikihingwo, raini cikaire atia gukinya ndagika ino? Ni wega muno na njuge ati otoguo uragitariria ndi guku kundu gugwitwo Mathira ni njui nikuo kwanyu mundu gwitwo Mucoki na njuge ati ni tuthiururukite kaunti-ini ino ya Nyeri kuma thinacara twanjirie guku Mathira na nokuo turagitirihira uhoro uyu wa wikia wa kura. No kwenda wambe wone haria ni ukuona hena kihingo na kihingo kiu ni kihinge gukuonania ati mihango ya wikia wa kura ni kinyite muthia na mundu no au no ndagitikirio gukorwo akiingira tondu mihango yo ni thire. Ungiona haria hena mirango ingitiganite imwe yuma egutumikaga ta kundu kungikirio kura, no riu ukona mirango ni micokie tondu gutire mundu urakiingira gukorwo agikia kura. Kuma haha kana haha ceceni ino iria ni Karati gutire na andu eru maraingira kuhura kura na gutire angi mauma nginya kundu kana kindu kingitwo raini-ini undu mangihura kana magikia kura. Na ndenda ngorwo ngingira guku thiini nigetha ukorwo kiona haha woka ni gukora makarani aya IEBC mario haha ni mihango ya gutiriha muthenya mari tondu ungimarora uguo maikarite gutire mundu no umwe maratangikira tondu andu matiragikorwo makiingira guku othe kuma wa mbere guthio guo nginya kuria muthia othe maikarite mahorerete mari mihango-ini ya gutiriha uhoro kana muthenya uyu. Tuoka mwena uyu ungi ni gukorwo ukiona haria andu megukoragwo magithie kuhurira kwandikira kana gwikira ruri ruria mundu ekwenda rwa guikiria mundu kura wa harora uguo niguo haikaire hatire na andu kuma haha ona itathiete muno ukona hena